Arata aya na morire na makiagana njira ya kiriga thiku ikumi hituku, undu uria watigire family ciao na kigiriko gia kuria mangikorwo mathire. Nimezunguka mochari sana, kama wanajua mbali mtoto wangu aliko, hata kama aliuawa, si wanipe mwili wa mtoto wangu huyo, basi mimi nikaenda nikamzike. No kiroko kia umuthi, mwiri umwe niwonekanire mocari-ini ya thibitari nene ya Murang'a, gukurikana mwiri uyu warutirwo ruii-ini rwa Mathioya thiku imwe tu thutha wa ana aya kuura, na family ya Elijah Obuong ni ihotire gukurana mwiri wake. Na mathaa manini tu thutha wa mwiri wa Obuong gukurikana ni family yake, mwiri ungi niwonekanire mita 500 tu kuma haria mwiri wa Obuong warogotirwo o ruii-ini ruru rwa Mathioya, wohetwo na ikunia na guoko kumwe kuma gutinie. Maabitha a borithi ni moigite ni mambikite uthuthuria wa kumenya mwiri uyu ni wao, niki kiamuragire na no wikite giko giki. Kuringana na Francis Karaja uria ni mwenji wa muthanga mwena uyu, oigite monire miri ino mari wira-ini wao na gucoka kumenyithia cifo wa itura riri. Tumihango-ini itu ya o muthenya ya kuruta wira ni kugeire no ndu tari wa kawaida wonekire, na harakati-ini yo ndagĩa na ũhoro wa kũrika nĩgetha amenye kũrika rũĩ nĩgetha amenye kana hihi titheru nĩ mũndũ kana nĩ kĩndũ. Ndakĩingĩra nĩ njonirio harĩa megwĩciragĩrĩria na ndona ndaigua ngunia na magũrũ, ndamĩringa yahũtha maĩ-inĩ, ndanyita ndakĩoya kuoya igũrũ, ndona nĩma nĩ mũndũ tondũ nĩ nyonire magũrũ ma mũndũ ũcio. Na kwa mwena wa thika mwiri ungi uria urekuirwo wa gukorwo ni umwe wa ana aya niwonekanite githaka-ini, na wigitwo mocari-ini ya General Kago no borithi ni mareganite na riboti ino. Obuong, Imbai, Odro na Onyango morire tariki 19 mweri uyu thutha wa kuma kirabu kia Nkare mathaa ma thaa 9 na matimenyeke kuria mathire amu ngari yao iria mari nayo yatigirwo nja wa kirabu kiu. Ti kwenda twendete gukorwo tuki interfere na andu aria makuite, no tondu ni wira-ini gwitu tutiro rungi tungika, aikio hau amenyeka ni mundu no nginya tumurute. Na uri mundu wa gatano kuma Dithemba. Uthuthuria no urathi na mbere kwenjera kiria kiraria kingi, family cia ana aya igithi na mbere kugirika. Ngiribotera Kameme TV, Njita Gitau wa Wanjikũ.